Nugarira Njanjo Ya Muturire urenda gwetha muthuri waku. Etagwo atia? Etagwo Sammy Mwangi. Sammy Mwangi. Na mamu wao etagwo Margaret Gathoni, no maundu-ini ma kumwetha nake ni akorirwo tukimwetha mwaka mugima. Margaret Gathoni. Atiriri, koguo na muci ndakora mamu wao ni erega Mwangi. Mamu wao nake twatigana thutha wa mwaka umwe ni tondu Sammy ni akorirwo atekuonekana thiini wa muci. Mamu wao ni anyuire ndawa ni gukorwo anake ari desperate tondu ni ma separate na baba wao, akinywa ndawa na agikua. Nini ndathire mathiko na my sister. Mwangi ni okire? Mwangi ndokire, atindire etereirwo. Koguo Mwangi ndokire mathiko ma nyina. Ndaigana ni erega kuona kuu kwao. Kuma hindi yo nderiga ndarioneka. Koguo Mwangi riu ni orire. Mwangi ni orire. Mwiroreri wa Kameme TV, eno ni case special. Riu mutumia uyu aretha muthuri wake, muthuri uria worire na ora agituma nyina anywe ndawa agikua. Katiguo? Niguo. Wendo kanywe ndawa yumiririe. Na ngiariria ciana ruo ruria mwene, na muno no wona haria ru affect nyina wa mwana ucio na riu anywa ndawa. Wow. Koguo we wona kaundu kau niko karehire kegu. Ni ndiganirwo ni gukunengera gacibu tondu guku gitunguru gikiraga gitinangagio. Haya, koguo uguo niguo guikaire. Na ndirona mbica ci haha. Uyu niwe Mwangi. Ucio niwe Mwangi. Mwinake? Twinake. Na wendo wari 101%. Nitiguo? Ucio niwe Mwangi, na Mwangi agikorwo ni ureyona, ucio ni mutumia waku na ni aragwetha. Mwangi maundu ni mahanikire maingi, ona mamu wanyu aikinywa ndawa ni tondu waku. Kenyona na andu wa social media ni marenda kuona Mwangi uyu. Ucio niwe Mwangi. Na ndina mbica ingi passport na weno mutumia wa Mwangi guku, na agiko Mwangi ni uratoigua, na agiko we niwe Mwangi uyu, era Mwangi ni arethwo. Gutire ihetia ritohanagirwo. Katiguo? Riu ri no nyende waririe Mwangi. Hari ari muthaithe manyita. We ngoro-ini yaku ni waiguire uru, ni umuoheire? Nini ndimuoheire. Mwangi macianirwo nau? Aciaritwe wika na niora na atuma nyine nywe ndawa. Hindi yo ni maragia na nyina kana we ni ahoreirie nyina thimu? Sammy ni ari na maundu maingi akoretwe namo tondu ona thimu ni ahuthagira thimu yakwa. Ni akoretwo ni acokagia maundu maingi muno kuringana na uria twikarite nake. Ari mundu yani agaikara agicokagia. Thutha ndo ikinya ria kumwetha he ndaria na niko wao ni anjirire he mwanake maragia nake 207 kibira. No onaga muriu muno, ageria kumuconnect na andu hao, andu aria ahurire thimu matiokire kumuiyira. Ndeto icio ndiracimenyire ndo ikinya ria guka kumwetha thutha tondu ni ndamenyithirie andu hao tondu thutha ucio gutire mundu wao uri weciria guka kumwetha. Okay. Weri na Ngai arokurathima. Ti atumia aingi methaga magio ikinya riu ria gwetha muthuri thutha wa miaka iyo, na njui ni ucamanitie ona andu marakwenda. Katiguo? No ukaririkana Mwangi nyine ithe wa twana twaku. Onye ndorore kamera iria umwaririe. Sammy Mwangi kuria ungikorwo ri nini hana Njoki ujui ndita mwarimu to we kuria mucii kwanyu ni njokerio na nini hana Njoki kuria guothe ungikorwo ri ni ndaiguire ni wonekete kibira raini saba kuria guothe ungikorwo ri ni ndiragwetha tondu we niwe njui niwe ithe wa ciana ciakwa. Ona ni Margaret ni ikaraga akanjuria kaithe baba itu agoka ri na ni meriragiria gugakuona no nguria kuria guothe ungikorwo ri
O turioro hau uguo ri ringi he undu wa mwiriria kirakara. Anyita kana ringi kumutindikiriria kindu giki gia tuthie mucii na undu ucio ringi no amurakaririe na ringi ndari na hinya. No nyende umwire umuherere. Sammy, todo mundu ni ana no korwo ni ndakurakaririe ndirakuhoya unjohere ni ndiraguthaitha mundu hindi iria mundu maria nini ndakoragwo na ringi na understanding na riu ni wagimarire na riu ni ngimarite ni ndirahoya unjohere tondu na kiugo kia Ngai kiuga tuhanire unjohere na undekere na ni turagubatara. Thank you. Soso wa Mwangi ni atwire kana gutire mundu wa riu utwire? No atata ao mekuo. Okay. Na ni ngwihoka ni tukakirehe Mwangi hindi imwe ku itura ria tagwo ria kiria kuria itura ria ritagwo Njokerio. Ona he kazini yake oima njire guka getagwo Elijah. Thank you. Ngai akurathime na gwike wega ni kwenda kunengera mbica ici no Ngai ni akwirora tugwika na Ngai enda tondu ni ahotaga tugakunyitithania na muthuri waku. Thank you. Riu ni ukuonio haria ukumira na ndera gukuririkania uhoro wigie mbeca ciaku ciringi ngiri 25 ukunyandikira o kiugo bill utume gwi 40528 bill utume gwi 40528. TV ni turamba guthie break no thiini wa FM tuguko turi oni na nungari ndoni njui ni unanjigua ni ngwenda riu kuringana ithaa ritu ria hana ino ni thaa igiri itigitie ndagika 4 reke tuthie straight kwi ikereka ritu ria muico.